Thai mwana nuthu cia rucini geitheka muno mwiroreri wa thini wa Jamhuri ona weja ya Jamhuri ni twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji na riu ni hinda riega ria ndereti tukirora uhoro wigie uteti na ukuria wa matura guko tafarira Inoro rucini Inoro TV tuna gikeno rucini ruru rwa Jumatatu ya muthia ya mweri wa Januari mwaka wa 2026 tukiamukira mheshimiwa Amos Mwago mubunge wa guthurwo rucini rwa tene ni andu itura ritagwo Starehe guku Nairobi agikondira hitia Mwago ni umwe wa atongoria aria mathurirwo na kiama kia Jubilee. Ungikona kiuria 2248 ni namba ito ya SMS. Mheshimiwa Amos Mwago geitheka rucini na karibu sana guku Inoro TV mwaka mweru kuhana atia? Gutiri na uru kama ni kwega muno mwaka mweru ni mwega ni wega muno ni ko ni host muthenya wa muthi nigetha juke nigetha twaranirie negwa menye uria tungiaria cia ruriri cia bururi na nginya uria tungi haria tukinyite na kuria tumite na uria tungithi na mbere koguo ni njokagia ngatho muno uria wanjita haha nigetha ngakorwo ngiruta maoni makwa negwa uhoro wigie bururi uyu wa Kenya. Thengio muno akihana maoni make na ni ndirona eroreri aundu muna aikari a Starehe guku Nairobi kuria mheshimiwa Mwago akoragwo ari ni maratuma ciuria nyingi muno ona mawoni mao guku gwa 2248 taruha mundu rajera good morning Kamau nimemgoja sana tondu hena undu ndirenda kumenya mundu nake aroiga ati wira mheshimiwa uhoro wa ugima wa mwiri na uhoro wa SHA mwire uhoro wa ugima wa mwiri na uhoro wa SHA ogenake arajera Kamau ndukariganio ni kuria mheshimiwa Mwago kiuria kegie maundu ma githomo no mheshimiwa reke twanjie na ma ica ikuhi decia ni wonete ni wiguite urakora hanikire muthenya wa ira kanitha-ini wa ACK Wetima uthaya Nyeri mheshimiwa roniro ndocio atia? Wa mbere kama ujuge ni kiundu kirari kiuru muno na kiundu kihitukitwo ni mahinda muno no ni kaundu karathi gekikite tondu no ngirora nginya hindi ria mutongoria Gachagua ari kuria Gatundu no guo gwathire kuria Mwiki no guo ni akoretwo akifurugwo muno hindi ria kanitha-ini na kaundu kau ni kaundu kararehire giconoko muno he bururi na he thirikari ya William Ruto tondu gukinyite ati kama nginya andu no mahoro na tear gas atumia na ciana na nginya andu aria akuru kanitha-ini na marahurwo ni thirikari makahurwo ni borithi andu me armed andu maroka nginya na AK47 makahura nginya rithathi mena nongorio nginya akuraga munene na nongorio aku matikwenda kumenya no ngikwira ho ni kiundu kimwe kina magigi muno thini wa bururi wa Kenya na ni undu tufatie kurora twita andu othe aria makoro marekari ya Kenya a Kenya othe to tutingitikira utongorio wa bururi wa Kenya uthi na njira iyo tondu kwiragwo mundu ikara miaka minini muno muoyo no miaka mingi ni ria mundu agatura mukuo na gutire mundu utagakua na athia cirithio ni Ngai gutire hindi tungitua tuti ni uhoro wa life and death andu kumaka no urage andu ni getha utongorie na githuri kiu kinene ati andu marerahira ati ukorwo atongoria aria me central mo nio marahuthika kuraga agikuyu aria angi na mundu agakorwo akihura githuri muno nginya ndaretigira Ngai acio ni andu matafatie gukuhiriria nginya utongoria tondu kwiragwo utongoria uma kwi Ngai na mundu urathi nginya kuruta bara kanitha-ini ucio ni mundu riu tungimuringithania na mundu muhoi ngoma kana muhoi shaitani tondu riu mundu utari na nginya tha na ciana ugakora nginya mubunge wa gicigo kiu ni aretikira andu ake aria mamuthurire atumia aria amwe mamurerete atumia aria mareraine nao na ciana iria maciarite mahuro tear gas na amwe mahuro nginya rithathi koguo kau ni kaundu karabatara national reflection twita bururi tuge aca tutingitongorio ni mundu uragera njira iyo haya no mundu no yuri atiriri mheshimiwa Mwago kurigana uria tothoma ngatheti rucini ri twakora minister wa maundu ma thiini ma bururi Kipchumba Murkomen akikomithio ndu ucio haya tuona ona munene wa borithi kaja akikomithio ndu ucio na akerwo ethane na andu acio marekiri uguo Professor Kede Deputy President onake agikomithia undu ucio na koiga ubango kana wakorwo tabangitwo ni mahitia undu wa muthemba ucio gwikwo kanitha-ini then ndathikiriria mung'ethaniro ri nao marauga ni thirikari iria irabangite undu ucio no thirikari ni irakomithia undu ucio hau gatukaniro reke njuge waziri Murkomen he maundu meri no akorirwo mundu mutoi ni kiareka kana akoro eno hinga
gutire hindi unginjira we niwe munene wa borithi ciothe na ici ni thigari nginya amwe ni mahuritwo nginya video ni maroyo me social media ni video ciothe ni maronekana ucoke unjire ni uguikara nginya ithaa rimwe utekunyita andu acio no ukorio we mundu umwe utoe nginya mandate yaku eta minister kana ukorwo we no hinga iguru wa kiwango kia iguru muno no kiria tungiuga ni gukorwo ati ha heno hinga tondu kuma ri andu manjire kuhurwo nginya kuria Mwiki nginya kuria Gatundu nginya kuria Shamata gutire mundu uri wanyitwo gutire investigation iri yeko koguo no maheni ukuruta statement for the sake ya kuruta statement o ne hinga neguo mwago tondu gutire hindi ngari cirahuthika nginya cia borithi na nginya cina number plate ucoke wanjie gutuhe rugano ni turona nginya gatheti ni he officer omwe urahithuririe gatheti ni ya Nation ya Mukumu arauga ati kaundu gagabangirwo Nairobi kaundu gagabangitwo magathie nginya kwa mubunge omwe uria wa Mumbi kuria Kamunyaka magathi magabangira maundu macio mothe ku mundu ucio officer wa borithi ni ahota kumbura ri we wita munene wa urenda kuga ndui na bururi uyu ndungitongorio ni andu matari nginya na intelligence koguo ni uhinga wa iguru muno mundu to cio na mundu ucio uragiria nginya nita gutunyururia twita ruriri uguo mwago urenda kuga ndumiriri ti njiganu kiria murenda ni kiria twere ni action no ni tui gutiri hindi action to gutiri hindi gikuuga atiriri mumiethi na mumireida mionaga gutire hindi ungihokera mundu uri urakuria ati ni agukurehera andu aria marakuria maheni haya going forward todo campaign bado na tire irahambia tugutaraga na Njoroge tukona ni kia mwaka uyu ungi hena mieri 11 ya mwaka uyu plus mieri 7 hena mieri 18 tungigathie githurano Mheshimiwa Mwago ukienda twikarania atia Nigienda andu maikare na thayo na andu a kirima andu a gicigo gia kirima to nikio tha ici kina maundu maingi muno andu macokanire maranirie na andu mambe marikane ati utanatuika nginya mu Kenya wambite guciarwo wi Mugikuyu na wambite guciarwo wi kirima na waciarwo na purpose maundu ma kugayukanio nundu wa bia na andu mukoroko na ki andu mambe maige interest ya andu aitu mbere matige na interest ya nginya bururi uyu witu to gutire mundu ugatura guku na no nginya tungitigira ati bururi uyu ni watongori na njira njega nigetha njiaro na njiaro cigakora bururi wina thayo maundu maingi maria marathi na mbere tha ici ni mahituke ni mahinda na ukona ta riu violence irekikire ira ni wiru wa kuona ati muthenya ucio ngi ndari ire ekitwo ni Gachagua kuria Karati na kuria Kirinyaga ni wera makiria andu acio marona riu kirima giki ona matinda makihenia andu kirima gutire hindi ga support Ruto na nikio roni andu acio mauma na marakara na mathungu maingi muno meka giko kiuru muno to riu ni aria mauga ma ukinyira makuga tinjeru no mundu na yuri atiriri rari icio ri cirega cio kuhurwo niki rari ici ri ni ciaregire kuhurika tondu andu ni macoki na kama kaundu gaka ni karabatara gecirio muno tondu andu ni manjirie magianjia gucoka kugitagira Gachagua andu enyewe raia enyewe nona na riu andu mathi uguo marakarite ri haria turorete ti handu hega tondu he andu agukinya nginya muingi uyu giatirira aca riu gutiguthio uguo ithu ni tugukorwo tukigitira mutongoria witu na makoro ona makiuga atiriri ona inyu uguo muroka mugathukia kuria Gachagua araria ri ona inyu mutiri aragia guku na tutingera tukinye hau tondu kaundu gaka andu no makihure githuri no he handu agakinya andu marakare na ona merwo atiri ona inyu rari icio cia tutamure mutigwika guku na riu muingi ungiukirira andu na tutikwenda andu makinye hau andu makinye gukanirira reki andu maheana gitio koyo atuta mwikarari ciaku na kou na ithuĩ tũtithiara rĩ cia tuta mũna gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na macira nao no nĩkĩ ithuĩ twacokanĩrĩria andũ twarie kwaria ũhoro wa one term rĩ o nĩ maroka gũtũingĩrĩra no nĩ rĩu nĩ hagakinya handũ andũ manjie kũheana itĩo na tũtirenda kũgera gacira kau nĩguo thengio Mheshimiwa Mwago wathurirwo Starehe na Jubilee nĩguo na nĩ ndonire mogarũrũku marekirwo kĩmene kĩa Jubilee nĩ tũgũka harĩ mogarũrũku macio no Mheshimiwa Mwago nĩ nguonete muno ta wi mwana wa DCP kana hita muri na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kuria kwanyu kwa Jubilee kwina Matiang'i ndikuonete na Matiang'i Fred Matiang'i na Jeremia Kioni hihi niki wa mbere ke njuge mutongoria witu wa kiama kia Jubilee mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mũndũ tuhete gĩtĩo mũno no ni akirekirie term ciake igire ta president koguo ni atigire horo wa active politics riu gugĩuka mutongoria ũngĩ
ugwetwo Rigathi wa Gachagua ni watuikire ta riu the official tugaga niwe ta opposition leader na niwe ukire kiharo-ini uhoro wigie siasa no teti riu tondu Uhuru ni eherio uhoro wa active politics na tu mwena wa United Opposition ti ati ni turaheneri na Jubilee na ni ona gatheti-ini ni wona Gachagua ni maranagira na Uhuru ndambire kunyita mbaru Rigathi wa Gachagua tondu niwe wi kiharo-ini na gikoiga mbere ndambire kunyita Rigathi wa Gachagua mbaru tondu niwe we kiharo-ini tha ici Uhuru gutiri hindi agacoka oke athurwo na tondu twi thiini wa United Opposition mundu athia guikarania kuruira kuria uramenya no hote guteithiriria muno o tugithiaga tondu tariu Matiang'i ni mwega nake akirio United Opposition angihota kuura na kura cia South Nyanza arehe andu acio agithia andu acio agicokaniriria na ithio tucokaniririe mwena uyu ungi no ngoro ngiteithia muno United Opposition gukira mwena uria ungi no tukirio hamwe tukirio timu imwe na reke njuge haha nie supportaga Rigathi wa Gachagua on principle ti ati ni undu wa political self-confidence nie kaundu kamwe kama unie ndingigurika na nie ndingihakika nie supporta mundu kuringana uria ndakuona na nikiona atwende gutondu nayo korwo we muthuri mukindiriku Gachagua ndi supporta tondu ri andu akwa amarigiti maingatagwo niwe ndahurire thimu akinjoera na agiuka deputy president hindi ndari muhagure agiuka akiaria na andu acio magikindiria hau na gutwika andu aria mari na mibango ya kuiya mugunda ucio wa marigiti mibango ikiharagana na andu itu no marutagira hau wira hau ngiamba ngimuhengere no ya mbere hindi no nyumba iramumuragwo ati cikerwo ciruwi ni okire akiaria na mugambo munene muno na andu aitu kuria constituency ya kwa Starehe hekumukwa momoreto no riria aririe ni kwa maundu macio ni marugamire ngiona riu mundu ucio to ni arahota kuruira andu akwa aria mathurire mundu ucio ni ngikorwo ngithikirira na ingituma ndugu nake hindi ria ciana cioragagwo hindi ya Gen Z ni athire Mombasa na akiruta statement na hindi orikane akirio deputy president agithi mugaru na akiuga haha ni turora twita thirikari reke andu maikare mathirikaniririe ciana itige kuragwo maundu ma mothe ma finance bill ni moru ko ni kiki akiaria na mugambo eta mutongoria akiiga interest yake kado na gutire mundu ngithura giti kia deputy president atuikare uria agebia cia thirikari no mundu etikira ati nginya ate wira anyururio eko maundu macio mothe ni undu wa ruriri iyo niyo jaba ya ruriri na nie nyenda guthi na andu aria mangikorwo mena wendi wa andu thiini wa ngoro ciao na nikio ngoragwo ndi hau nie ndikorwo hau ati to Gachagua ni hagurire kana Gachagua akihaka na by the way maundu macio mothe andaithagia ndari mwena wa Jubilee na mari mwena wa uda wa thirikari ni ndari opposition akindaithia riu ni gitio kinene muno neguo haya Jubilee ndiaguteithirie hindi yo Jubilee ndiandaithirie to ndagirie kuhura thimu nyingi itioyagwo na he mutongorio mwite kugwita no ndamwira horo ucio wa marigiti anjeri atiri na ni wa Jubilee mutongoria munene wa Jubilee not party leader akinjira reke andu acio mamomorerwo kana maingatwo nigetha makage akiri to nio mathurire Ruto kimwira aca andu aya ona ko ni mathurire Ruto kama githura uda andu aya ni itu na atumia acio makoragwo kou na andu aria maruta wira thoko ya marigiti nio manderete ndingitikira mundu ati to nio kiri akihenio ati one uru ati to ni ndirenda gu prove point hau niho turanirwo na andu acio atiriri mwago ni ndeciriria no waragia uguo kwa Jubilee akireke mamomorerwo magie mitwe nio mathuranire ndogikorwo urite muno riu gutwara na mundu to ucio maundu macio Jubilee ni kiama kiega muno no ni kiratongoragio ni andu matahe na wendi wa ruriri thiini wa ngoro ciao andu mara na selfish interest muno haya mwiroreri guciania guciriria no ucio werire andu uguo mamomorerwo andu mena thina magikaya mutongoria ucio akimacokeria uguo riu ri marigiti ni kwagirire mwago marigiti ni guthiite kwagirite na ni turacokeria Ngai ngatho tondu ona kaundu kamwe kangenagia muno na kaundu gaka nderio ndi mwecimu wetagwo Babu Wino tondu twathoma nake university kijira siasa cia opposition ciendaga ati ajerie kiundu na githungu akijira too much west is east ati ungitindika muno mwena wa west uthia east ugakora maundu ma gwikika riu siasa ici iria tuhuraga Nairobi kana iria turahura cia opposition
twaria kaundu thirikari ni irathikiriria tuoka na Rigathi wa Gachagua wiki igire thiru haria Marigiti na tuoka nake haria Gikomba ni waiguire president akiuga riu thoko ya Gikomba ni kuheo title to ni kuigua uria Gachagua athi ariria andu a Gikomba riu agakorwo ni aract tondu ni arathikiriria uria Gachagua arauga haria twanjia kwaria horo wa takataka matumanie rori the following day ciuka igikua takataka ciari muthurwa ni gukorwo ni turahota kwaria tariu he bara cirako haria banga-ini ni thirikari na ni gukorwo ithuĩ ni turaria magathikiriria nona no mundu e thirikari ni atoraga banga gokero weterera na maheni maingi no ithuĩ twakaya twitatetie a mung'ethaniro ni matuthikagiriria na mageka uguo turenda niguo koguo tukona ko ciaca yo ndio tukura andu itu mateithike ri reke tuture tuhurite yo nigetha andu mateithike. Asante thengio muno Mheshimiwa Mwago ndenda tuke starehe no mbere reke nya twambe tukare kirima-ini o hanini tondu kirio hau uri na kirima giki ni kigayukanu ndirari ground ndirakorire kwina andu marauga one term kwina andu marauga two term na kwina andu matari na tamu maroiga yani naya ndionire tari aingi aria matatuite itua andu ane agayukanu kwaria ma kwina marauga o kwina marauga o kwina marauga o kwina matari na wakuga ungimera atia Mheshimiwa Mwago na maragia ruthiomi ruru no ne agayukanu neke nyambe njuge Kamau ithuĩ twĩ ta andũ a kĩrĩma ithuĩ tũkoragwo tũtegemeire maũndũ ma biacara na ũrĩmi na reke tũkiuga two term kana one term tukamba tũkarora interest ya rũrĩrĩ rwitũ harĩa ĩrĩ na andũ matikariganĩrwo he ĩrĩ twatongoragio nĩ mũtongoria wĩtagwo Mwai wa Kibaki na maũndũ marĩa mothe tuonire hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki nĩ mokire magĩũkĩria rũrĩrĩ rwitũ na njĩra nene mũno ta rĩu kũrĩa tũrutagĩra biacara ka Mũkũnji gwatũra kũndũ gwethagio scrap metal nyama kimaya hana uguo na Gikomba no hindi ria Kibaki arumirie economy na andu makionio biacara ya guthia Dubai na China nake kundu kuu kurokire kuraigwo matuka maingi muno na kuraigwo biacara nyingi muno cirandika andu aingi muno na andu aingi makiuma icagi-ini magioka makiruta wira naguo no ria economy yathukire nduka ici nginya ni kuhingwo irahingwo andu aria mauma gicagi magoka magateithika tondu economy ikuragio ni undu wa ukuria wa biacara no ndungĩnjĩra ũhoro wa kwaria ũhoro wa two term hĩndĩ ĩrĩa tũrona mũrĩmi nĩ kũrĩra ararĩra atĩ macani thaa ici bona thiĩ ĩrĩa mararĩho nao nĩ ragũire kahũa na kĩ iria na promises iria ciothe twereirwo tũtigakoragwo atĩ ithuĩ no twendie rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa ciringi 5 na bia nini no tubati kurora rũciũ rwitũ na economy itũ ũrĩa ihana twĩta Gĩkũyũ tũrania atĩrĩrĩ maũndũ marĩa matũteithagia twĩta andũ a kĩrĩma rĩ nĩ mahingĩtio ni mahingĩtio thaĩ ndĩrona no bara irahingũrwo no kaigua ateti amwe maragũrwo marahũrwo ngundi cia nda nĩ Ruto magathi makauga atĩ magĩra faranga magĩra kĩ na twarĩ nawe Jubilee magĩtwĩra atĩ matirĩaga bara rĩu ndiũ nĩkĩ marakĩgĩra bara icio na nĩ makĩraga Uhuru matirĩaga bara na Uhuru nĩ mathondekeire bara nyingĩ mũno all of a sudden ndiũ nĩ ha maramenyire ngabara no irĩke reke tũtige tũkinyĩre hau tondũ andũ acio ona marathi kuga ũhoro wa maendeleo ũngĩrora Kenya andũ arĩa meragwo atĩ rĩu nĩo maratongoria ma MP arĩa marutĩte wĩra wĩragwo nĩ Babu Owino ukaigua nĩ Ndĩndĩ wa Nyoro ukaigua ona Mwago no akĩgwetagĩrwo hau nĩ ithuĩ tũmwe na ũregani rĩu gũtũhenia atĩ ũrathi thirikari-inĩ atĩ nĩ hote kũrutĩra andũ wĩra rĩ mau nĩ maheni we uga nĩ mbia ũhetwo ũkagũrwo na nĩ wega ũkorwo we no ũgũrĩke rĩ we gũrĩka na hau no kire no tutingĩtinda tũhenagia andũ aitũ naguo nĩ ũndũ wa thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũndũ ena selfish interest na nĩ kaũndũ koru mũno haya hena wogohoro wa promises hena maũndũ mwereirwo mũrĩ ta Gĩkũyũ maũndũ mangĩkahingio rĩ hihi no mũcirie ũndũ ũngĩ nĩkuona Gĩkũyũ kĩngĩciria ũndũ ũngĩ kĩngĩhingĩrio maũndũ marĩa kĩerĩirwo nĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ithuĩ Agĩkũyũ mendaga gũthiĩ na ũma na kĩhoto andũ mangĩhingĩrio maũndũ marĩa merĩirwo rĩ no makĩhingĩrio no wa kũhingia nũ na mahinda macio ma kũhingia maũndũ macio meku to ta rĩu ta thoko iria tweragĩrwo Nairobi nĩ igwakwo rĩ tũkerwo Marigiti nĩ gũtuĩka modani rĩ maingĩra rĩ mendaga kũhama na kũiya thoko ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ mathĩna marĩa twĩ namo ma thoko iria tweragĩrwo tũgakĩrwo nginya mũthurwo tweragwo nĩ gatuĩka modern na kĩ nginya country gũtirĩ kũndũ gwake ta starehe nginya nyũmba iria tweragwo cia affordable housing twarutire mweri 23 March
2023 thaa icio na imwe citirĩ yakinya first floor nĩ maũndũ maingĩ mathiĩte marĩa andũ merĩirwo matarĩ mahingio na tũtirona ihinda na goodwill nginya ya mũndũ ũcio kũhingia maũndũ macio tota rĩu ona iyo rĩrĩa ararĩ gũkũ Nyĩrĩ maũndũ macio mothe areranĩire rĩ anga nyũmba 8,000 icio mũgũthomaga haha rĩ nyĩ no gũtheka Kamau tondũ wa rĩrĩ bũrũri ũyũ tongoragio nĩ budget na ndũngĩthia handũ ũkerĩra andũ maũndũ marĩa matarĩ budget ni mau nĩ maheni ma daylight ndũngĩthia wĩra maũndũ Kamau na gwaku wĩra ciana anga nĩ ũkũmagũra anga mĩthikiria anga kĩhoinĩ na nginya mbia icio ndũrabangĩire koguo icio no kakara iria igĩtũrĩte kĩhenagia andũ na tũtikuona handũ atĩ he ũndũ ũkũhingio. Haya no we ũrĩa Jubilee Mwago Amos Mwago ũrĩa kĩamene kĩa Jubilee ona gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũngĩ gwakwa ũrĩa Jubilee kana nĩ gũcenjia thaa ici naguo no tũrathikĩrĩrie ground tondũ nacio ciaca ithia icenjetie harĩa ingĩthiĩ ngathi harĩa hagakorwo na interest ya andũ akwa harĩa ngona andũ akwa nĩ magateithĩkĩra na harĩa ngona atĩ mũtongoria ũcio ndamũthuthuria ũrĩa ũgakorwo atĩ akĩenda gĩtĩ kĩa president nyone no ahote gũtũcokia kũrĩa twatigirwo nĩ Kibaki na ahote gũtũkinyũkithia tiga gũtũtwara kũndũ gwĩtwo Singapore. Haya na ũhoro wa Singapore thaa ici nĩguo bũrũri wa gatatũ ũrĩa ũhũranĩte na ungumania few index number mena namba 3 Kenya ĩ namba 121 tũngĩkauma hau Kamau nginya tũkĩanga namba 3 mau nĩ maheni mau nĩ maheni no nginya tũkorwo twĩrire ũrĩa mangĩramba gũtwĩra tũkinyĩre anga South Africa nĩgetha tũthi tũkinyĩre ĩngĩ no rĩu rĩ ndũngĩuma wanuthiĩte university na graduate mũthenya ũcio. Haya he mũndũ ũranjĩra Kamau gethie Mheshimiwa Mwago mũno mwĩre nĩ wa ngeci wa Muthuru wa estate na nĩ tũratambũra wĩra ũrĩa arutĩire andũ a Starehe thegio wa ngeci wa Muthurwa. Mũndũ ũcio ũngĩ ũranjĩra ngũgĩthiĩte kwa Cyrus Kamukonji arauga gethie Mheshimiwa Mwago mũno nĩ tũmwendete mũno meyũmĩrĩrie tondũ nĩ ihinda rĩa koigi thirikari ndĩnyita ndotu nĩyo ĩreka maũndũ macio moru. Nĩ Cyrus Kamukonji niwe ũraheana ndũmĩrĩrio rĩu kũrĩa kwa mũng'ethanĩro Mwago rĩ wewe wa Jubilee then kwa mũng'ethanĩro kwĩna Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Justin Muturi na atongoria angĩ wewe mwaho-inĩ wao kwa ihinda rĩrĩ twĩta United Opposition ũrĩa tũtuĩte andũ mambe macokanĩrĩrie andũ ao andũ mambe manyite region ciao koni Kalonzo ambe acokanĩrĩrie andũ ake arĩa mamũsupportaga Matiang'i ũguo nĩgetha tũke tũhĩte mũndũ ũyũ twĩ hamwe na thaa ici ingĩthi na ũrĩa voice ya Kĩrĩma ĩrauga nikio gũkora ngĩhota gũthi na Rigathi wa Gachagua nĩgetha ngahota kwarĩria andũ aitũ na rũthiomi rũrĩa mangĩnyita tondũ ta rĩu ingĩthi kamba-inĩ rĩ ndĩma nĩngũkorwo ngĩsupport Kalonzo na ndĩmwendete mũno no ndingĩhota kwaria na andũ akwao tondũ ndiũĩ mathĩna makwao no harĩa ingĩhocia mũno nĩ harĩa njũĩ andũ aitũ na tondũ nĩ njũĩ mathĩna mao na nĩmondereirwo namo nĩmo ingĩkorwo ngĩmenya atĩ interest yao ingĩkorwo cia na nĩkĩo ingĩhocia na mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo kĩereni na rũrĩrĩ rwitũ na rũthiomi rwitũ nĩgetha twambe tũcokanĩrĩrie andũ aitũ andũ macokanĩrĩre ũguo tũke tũhĩtĩte mũndũ ũyũ ndamathie ĩno tũkirĩte reke tũkanjia kũrarama twari ũrĩa mĩrũthi ĩkaga tũkamba tũkahĩta tũkirĩte tũcemete twamba twagũithia ndamathie ĩno kĩ andũ makanjia kũrarama hĩndĩ ya ngayano. Haya hena kĩũria kĩoka kuma gwĩ Kariuki wa Randimawe. Kariuki Randimawe ranjĩra good morning Kamau, tafadhali niulizie Mheshimiwa Mwago kuhusu kijiji ya Kamongo Randimawe Starehe farafara Tijega na vijiji zingine zote ameweka cabros kũrĩa kũngĩ nĩ gwĩkĩra cabros Mheshimiwa no gĩcagi kĩretwo Kamongo Randimawe. Kariuki aranjĩra acio ũmaririkane. Kariuki wa Randimawe nĩ wega mũno na nĩtũgũka tũrore gĩcagi kĩu kĩa Kamongo tondũ nĩgĩkorwo tũkĩna mathĩna maingĩ mũno kĩragwo gĩakĩtwo handũ public land na nĩmageretio gũburucio maita maingĩ Kamau no akwĩre Kariuki no akwĩre na nĩ ndũgamĩte nao mũno na ngandĩkĩra nginya thirikari ngandĩkĩra PC ngandĩkĩra nginya andũ acio mendaga kũmaingata areri
no nĩ tũgũthiĩ tũmarorete tondũ na ithuĩ tũkorwo tũkĩruta wĩra na budget ye restricted na tũtiendaga kũhenia andũ tũthiaga na faces ũguo tondũ rĩu tũrambĩte gwĩkĩra kũrĩa gatagatĩ Mũkuru Kaiyaba he kũndũ gwĩtagwo Kamimoto kũu nĩkuo tũrambire gwĩkĩra kabro na atumia na ciana marakena mũno twĩkĩrĩte kũrĩa icagi-inĩ ghetto tũmekĩrĩire kabro thaa ici atumia makauga atĩ mwana arauma nyũmba akaingĩra kabro-inĩ agathiĩ rami-inĩ agathiĩ cukuru ciĩ kũu nacio South B nĩ twĩkĩrĩte kĩrĩa kabro nginya Mũkuru Kaiyaba nĩ tũrekĩra kabro cukuru ĩyo agathiĩ kabro-inĩ agĩcoka mũciĩ nĩ mwana nĩ mũtheru ona matiretĩkia nĩ ghetto atĩ mwana ũcio ũtarĩ na ndoro kĩrĩa koguo nĩ tũgũthiĩ tũrorete faces icio tũrore nginya Kamongo kũu no tũroka nginya Tetra Pak ĩyo face ya mbere tũrambĩte gwĩka area ĩyo na nĩ tũgũka na face 2 he mũndũ wĩ haha honyandĩkĩra message na ngũmĩthoma ũrĩa andĩka andĩka good morning Kamau good morning kwa nini wewe Kamau tangu last week hadi leo umeletea sisi watu wa DCP for real? Tunataka pia maoni ya UDA. Bogwa from Kiambu. Ndamĩthoma ũrĩa andĩka nĩgetha ndĩmũrũnge o hanini. Kwa nini? Noigwa wewe Kamau rĩu njorote toa nĩ njĩrekĩrio Gurunet hadi leo umetuletea sisi watu wa DCP for real? Tunataka pia maoni ya UDA. Huyu ni Bogwa kutoka Kiambu. Kwa lia Mamwago na wa Jubilee. Ithe ndũrĩ wa Jubilee? Nĩ ndĩ wa Jubilee. Yeah. Haya last week nĩ ndĩratukanirie. Ndarĩ UDA ndarĩ nego. Koguo Bogwa kuma Kiambu no wega nĩguo wanjĩra ndigũcokeria ũndũ ũngĩ. Niĩ weekend ĩyo nĩ ndarathimo ndarĩ kanitha ndĩrahoerwo mũno na ndĩraheo ũhoro wa kũhorera na gwĩtĩkĩrĩka na gwĩtĩkĩra marĩa marangora. Koguo niĩ Bogwa ndingĩrakara kuma rĩu nginya gĩthurano mũtikanyona ndĩ mũrakaru mũrĩ no ndĩ mũkenu na ndĩthomaga message cianyu ciothe. Ndĩrerwo haha Mwago gũcokeria ngatho nĩ ũrateithirie mũno ũhoro wa rĩrĩ gũtwara ciana kothi he kothi ũratwara ciana Starehe ta tũĩ ũhoro ũcio makĩria tondũ ndĩona haha ngatho nyingĩ mũno. Okay he kaũndũ kamwe Kamau niĩ ndambire kuoya kaũndũ kegiĩ gĩthomo tondũ nĩkĩo kĩndutĩte kũrĩa kĩndutĩte na ngakinya haha nginyĩte ũndũ wa Ngai na gĩthomo. Ũhoro wa gĩthomo thĩinĩ wa Starehe nĩ twĩkĩrĩire mũno ũguo ngũigua gĩthomo magathĩti ũhoro wa cukuru irahingwo na kũu Mũrang'a ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo ona thaa ici tondũ ndĩ na cukuru ĩgwakwo ĩgwĩtwo Ngara Girls grade 10 maroire ciana matandatũ grade 10 ĩika County Girls maroire ciana matano kũu nginya ndĩrathire ndĩramahe ndomu nĩgetha ciana cione cia gwa gũkoma ũguo nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo na ngĩoya hĩndĩ ando ya ũtongoria ũyũ wa Starehe cukuru ũcio wa County Girls warĩ na ciana matatũ thaa ici me 850 he cukuru ũngĩ ũretwo Nairobi South ndakorire mũndũ ũrĩa warĩ mbere yakwa ekĩrĩte foundation na agaka irathi ta 8 ndiroka ndiraka irathi 16 ndirekĩra laboratory ndirekĩra library mawabici na na turamahe bathi na no turamekĩra kabro cukuru ũcio ũngĩingĩra warĩ na ciana anga 172 thaa ici nĩ 750 ciana nĩ ũkorwo twacenjia ũhoro wa cukuru nĩ tũragĩrĩ na intake igũrũ mũno ciana nyingĩ nĩ ciroka rĩu ũrĩa andũ aingĩ nĩ mararehe ciana Starehe tondũ nacio nĩ twĩkĩrĩire mũno arimũ ũhoro wĩgiĩ performance rĩu andũ acio mauma hau amwe nĩ maragĩthiĩ university tukona ta cukuru wa County Girls ũtaratwara ciana university thaa ici nĩ marahota gũtwara ciana kuma 30 university rĩu he arĩa mathiaga university acio tũgathiĩ tũmahete bursary tukageria kũmahe bursary na arĩa magĩthiaga technical TVETs na polytechnics tukageria kũmahe rĩu he arĩa matahotaga gũkorwo makinyĩtie kĩro icio acio nĩo tũheaga short courses cia plumbing maũndũ ma masonry electrical maũndũ ma housekeeping maũndũ maingĩ maũndũ ma nursing maũndũ ma cosmetology maũndũ ma photography kothi ici ingĩteithia andũ nginya ũhoro wa wajua kali kugeria kũmateithia nĩgetha andũ acio tũmahe skills iria mangĩhota gũkorwo makĩruta wĩra no thirikari nĩ yatũgũithirie mũno Kamau tondũ andũ aya tũkĩmatrain rĩ nĩ promise ĩrĩa Ruto arĩ nayo ya kuga atĩ nĩ akũhe andũ mawĩra mabũrũri ma nanja kono rikane he andũ moka magekithio interview
cia electrical ate muno ahote gwika ate na driving no tuthomithetie andu aingi muno no ko thirikari ni ama na ni iria hotire gutwara na mbere kambango kau tondu ria mbere marehe andu aria twathomithetie tutiagire andu aingi muno mathire na magiqualify tondu makire na kano hau karia twamabundithitie ko ni tuthomithetie andu aingi muno horo wa short courses ona tha ici no irathi na mbere horo wa gukindana uhoro wa kuruga mathomithagia mone mawira nja mathomithagia mone mawira nja na amwe moke mone mawira nginya ki oguku mundu akahota kuirugamia ta riu he watho twikirite thiini wa starehe tha ici ati irathi iria irakwo tha ici starehe mirango irere kiro na dirisha na ki tondu twina andu aitu a welding aria mathomete kothi ici cia masonry uhoro wa gwaka na mahiga onio maraka tuthomithetie mirango na ki acio tuthomithetie electrical no marekira uhoro wa wiring na ki aria tuthomithetie uhoro wa plumbing no marashurika na maundu mariku ona woka wi contractor oka tuheo wira starehe uguka no umenye andu aria othe a mawira macio mothe uramba kuoya aria a starehe aria tuthomithetie koguo tutirathomithania ati oguo bure oguo tuhu ni twikirite watho ucio neguo andu acio magakorwo nio maraka guku aya good miako yo yothe mwago nginya gwikira cabros macukuru na barabara ni CDF kana ni urona uteithio kuma kundu kungi ni CDF hena CDF uhoro wa gwikira cabro na ki no bado no tugikoragwo na partners angi matuteithagia magatuteithia magatunyitirira ta riu he andu matuteithĩtie tugekira nginya boreholes kuria twejete borehole ugakora riu ucio ti uhoro wa CDF na tugakorwo bado thirikari nene uguo ngukwiraga tukarehe thina muno igakorwo igituthikiriria ta riu icagi icio ta riu guku South B na Rani Mawe ni kundu kwina icagi nyingi muno mukurukai ava naku na ntwathire tukiro muno na andu a rural electrification re to rural rere no tukirwa nao muno nginya magitikira gutwikirira matao ma solar power matao post 40 iria ndaihu fiu riu ku guothe kuhana Dubai utuko na nginya riu horo wa wici na horo wa maundu yani insecurity igathie neguo horo wa CDF na no nyende gukwira kama u ati ni fataraga wega wa mundu ungi manage wega na niyo tuhotete gwikira kipaumbele tugatwikani turahota kurora area ciothe no tukorwo tha ici andu makiuganga ndindi ni arekanga na ki no uria twakorire starehe twambire kuga handu akwamba gwaka cukuru from scratch thina mbere tutiri na migunda Nairobi na ndungihota ku afford kugura mugunda wake cukuru Nairobi tondu brot cina goro muno no mwakire gorofa no twakire riu irathi no ngero goko guothe irathi ciothe ni cia gorofa riu tukiamba kuga tushiri innovate shoke iria ciatete riri twambe tushiri innovate twambe twikire nginya horo wa performance nigetha icokie ciana nigetha riu face ino igi ngai angituhe nginya tamu ino igi riu twanjie ku address maundu mangi tondu twakorire cukuru icio cidiganirie muno nigetha tuhumuke mwago ri we mwago ni uretha 2 term uria starehe nima no ndwenda president yethe 2 term nie ni ndetha second term na nikenjuge kuringana performance ya president tondu bururi uyu maundu mothe mathiana mbere kuringana president uria uratongoria no ungenda kama urore history ya mundu eta president negukwira hari angekinya bururi uyu president uyu witu ndangirwo ni mugeni thiini wa utongoria tongoretie miaka makiria 30 koguo twira ati ni ahetwo no kamure wira uyu no kamure mari hau no tukiugire riu twambe tumuritaithia mbeathie fiu tondu ni okire akirira andu maundu maingi muno nereragira andu maundu maria oi thina wa bururi ni aui wega muno no dio niki after aheo giti giki atiganirie maundu macio mothe ona ni to tari ukaundu kamona gange ona ni dimenya nikithia na mbere twa muthura no ne nyua tongoria twa muthura ni dimenya nikithia na mbere ma wendu kiri hau we ne guonaga maingi no atongoria mayangi nginya thimu kuwe aririkana riri hatikaini riri maundu ma mutindika nugo haya kama uwe hawa inoro no nyinuka gicagi tajira ati ni hahena kaharambi na ku no hindi no engi they are very comfortable nikethia na mbere twa muthura mwago ni guthia ni kuringana na interest ya mundu ya guthurwo
tondu he andu aingi muno mathurĩtwo mundu aingira uteti-ini gwethambia he umwe nake aingire ni undu wa kwenda unene ucio na he amwe itu twaingirire uteti-ini ni undu wa kwenda guteithia andu na gucenjia narrative ya Kenya na gutiga legacy koguo ni ukora mundu akinya ni akinyire nona ni akinyire kuria thiaga riu ukora nikio gutiaga woguo he ungi watwario kuu ni mbia nikio onaga metwo ni Ruto arathi henya agathi akaguru he ungi waingiria hau nigetha akorwo agitambũrwo icagi-ini na nikio ona kama uria tuikara na niyo na rimwe ni ndiganagirwo ndi mutongoria tukorwo tuikarite oguo ni tondu twethire utongoria nigetha tucenjie narrative na tugerie guteithia andu aitu naguo thengio ngucia tukwamba na reke ngeithie mundu gwitwa Ngeci ni supporter wakwa munene muno wa kuma kuria Muthurwa ni mundu nyendete muno tondu ni mundu unyitiriire na ni agitwarithagia estate yo wega muno na he CBO hau ya Gikomba egitwo network ni andu ega muno maranyitanira na makajia gwika tundu mategutegemera muteti no ni mateithagia muno na tu activity nginya tu cleaning magacokaniriria andu na macokaniririe wega muno na andu acio no tunginyita mbaru andu marerutira tondu no tongori-ini uyu ri niturabatara andu angi nao mena nja mangiuka tari wira uria urutaga kama ni wira munene muno wa kugeria gucokanira ruriri na gutuhe nginya platform ya kuiguo na ni kaundu ngwiraga ni kaundu ga surprise badaye tondu no korwo giko uo te kumenya ni ati ureka no ni korwo ukihutia andu aingi muno thank you asante tukwamba twikirie ona twacokereria kiuria ndona kiroka haha uririkana mweshimiwa kiuria kia basari mutaratara uria muhuthiraga kuria starehe nigetha muheane basari na mahinda-ini tamaya muno ciana irakoretwo igicoka thukuru koguo mweshimiwa kinuria kiu ukinutikia basari ndona twareherwo njahiko no tukunda sawa rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano twara haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugodo ni najiteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei don't dare joke with me ni kanya kayoire mwaki haya wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty ona kayoire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo itandra na ithui thiini wa Inoro TV mwaka mwero na maundu mero na kuo guku kwa Waraka Homes maundu megani no gukunuka marakunuka oguo niguo kuri thutha wa kumwenderia Joska phase 1 phase 2 o ginya phase 9 riu Waraka Homes ni tumureheire Joska phase 10 wina 395,000 only no wigwatire broti kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road na cio title ne cio ici riu tuhurire thimu 0795 999 444 maundu megani no gukunuka marakunuka Waraka Homes wigwatire handu ngita haku atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekirite ngũbia nyingi no matuike kiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndirendia 150 haria hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi Mureiko waku murekia Samirwa ni mwago ngamuona ucio pasa
akanjira nikiahandire guku Wadando kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua Uhonokio winaguo na mwarigwe na igu Ndukunye gutuguo ndukunye gutu gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio goku gicunjĩ gĩa 10 no rĩira story niki itari ndakuhe Thayũ wa ngoro nĩkĩo ũtarĩ wahe nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ gukuhorera nĩ mũcorore witũ kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa nikamũrukarangia utatoka niĩ ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo mese gĩbao nĩgwenda na muonia wendo ũrĩ kwataĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka Rwendo Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ na kĩoneki Walehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ Wewe ũ Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte Mũcamba Kũu ti gwitũ mũciĩ. na ndangĩgirĩrĩka we nĩ kũrathiĩ Ndĩrenda kuona baba. Up na time beiga ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ngĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena maumagarire matekũhũra riboti Tukaigue kĩrũya tukaigue karatina gũtoĩkaine kũrĩa matũraga o harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori kũrigwo atĩrĩrĩ kathire ku ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao Nĩtũkwendete mũno na nĩtũkũmicaga ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria Ingĩaga gũkũgoca nĩngĩ kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno o mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Wega nĩ twacokereria rũcinĩ nĩgetha tũrĩkie ndereti ĩrĩa twĩnayo na Mheshimiwa Amos Mwago mũmbunge wa gũthurwo rũcinĩ rwa tene nĩ andũ a Starehe gũkũ Nairobi na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩ wega gũcokeragwo ũguo kaingĩ Mheshimiwa tondũ mũtikiumĩte ciama githĩ tiguo anyway kendiga kũgera gacira kau. Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji aranjĩra interview kama unĩrwa mĩtereba wega young and articulate salimia Mheshimiwa Mwago thengio mũno Mwangi wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa Kĩharũ. Mheshimiwa Ishaga Kiwan kuma kũrĩa Murang'a aranjĩra salimia rafiki yangu sana Mheshimiwa Mwago thengio mũno. Na Mheshimiwa Ishaga Kiwan nĩ Charles Ng'ang'a arakomithia ũhoro ũcio wa kũrĩa Uthaya. Message yo ngene Geshwa wa Boy ũrĩa wa Manda Show rerorera arĩ kũrĩa mwena wa Ruai aranjĩra ngũgeithie mũno na ndereti nĩ arona nĩ njega. Hena ciũria igĩrĩ haha cioka Mheshimiwa. Hena kĩũria kĩa basarĩ mũtaratara wa basarĩ ũrĩa mũhũthĩra kũrĩa Starehe mũndũ akona na kĩu kĩngĩ nĩ gĩkomba tondũ nĩ tũraiguire ta kuna andũ a biacara maracamanĩtie na president no nĩ tũgũka harĩ kĩu ĩno reke twambe tũthi kũrĩ basarĩ. Okay. Thĩinĩ wa Starehe constituency nĩ ĩrĩ ahũri a kura aingĩ mũno 170,000 registered voters na rĩu thĩinĩ wa constituency ya Starehe nĩ ĩrĩ dynamics ngũrani na kũndũ kũrĩa kũngĩ tondũ rĩu ũkoraga andũ aingĩ arĩa maikagĩria kura Starehe
matiko ma guku Starehe ni aguka na ciana ciao nyingi itithomagira guku Starehe koguo kona nikio ungiona ni andu anini muno magikorwo magithomithira guku Starehe na nikio tukorwo twina mubango wa elaborate wa kuheana bursaries naguo ta riu ni turaheana form cia bursary kuma Wednesday Thursday Friday na Saturday wiki ino turaheana form na riu guku tondu bursary ikihana no nginya ambe heane form nigetha verify mundu ucio ahe form iyo ri ni mwiki wa kuro wa Starehe tondu guku ta thaa ici tauni ungithi thaa ici kwina andu milioni 2 no andu aria maikagia kura by the way riu no ndungithi uheanite bursary no nginya ambe mahe form andu ma apply nigetha one aria magikoragwo a Starehe nigetha tumahe ikiria kiu koguo ni turajia kuheana bursary na tondu andu ni aingi muno aria mena mahari agara atike ukora ni uheire ona andu matari na hiro ukora uheanite bururi o mugima tondu riu Starehe constituency yakiria na ni tugeretie muno gucenjia uria bursary yahenagwo hau kabere tondu hau kabere ni kwakorwo kwina maundu maingi muno tukaigua ni ciahenagwo na ungumania na maundu maingi na ndigukienda kugera gacira kau ga gukorwo ati ni ngwari uhoro wa muteti ucio ari ho thaici twina mubango elaborate wa gukorwo ati ciraheanwo o wodi ko ni kuria Ngara muthenya wa Ngara Bangaini Ziwani uguo Landimawe kuria South B na guku CBD to ni kuria andu aingi muno no tucianegera kuria Muthuru wa Thoko tondu andu aingi moka mabiacara guku kuria Muthuru wa Thoko ni tukamahe bursaries muthenya wa Thursday na marigiti thoko-ini tukacianira ku tondu twenda gukora andu kuria makoragwo na kuria Moi Avenue cukuru etagwo Moi Avenue Primary ni undu wa andu aria magikoragwo Nairobi ya Rugongo na ithwe ni twagicenjire maundu ma bursary tukiuga gutiri mundu uri roka thaa 9 tondu tene andu marokaga utuku kwara raini nigetha maheo bursary bursary ithwe tuheana kuma thaa 3 koguo no ka thaa 9 ona ka thaa cigana no thaa 3 niguo wira ucio kwanjia titatene uria gwatuika ati andu mararoka thaa 9 magoka aria meho makaheo ukaigua angia na maheo na njira cia itari straight na ni tukoretwo tukiana bursary wega taru last year twaheanie igitigara form 1,200 andu metanagira nginya andu makahuranira thimu tondu tuoka twakorire bursary iria ciaheanagwo bursary ta 3,000 thaici turaheana kuma 12,000 na turarongoria guthie nginya 15,000 haya no nigetha ciana icio ithome thengio mwashimwa form ni ciatigarire mbeca ni ciatigarire riu form ici gutigara ri form ciumaga ciina kiria ciina form itingiuma nyingi gukira mbia koguo form ciatigara ni mbia ciatigara aya okay niguo ngwenda gukimenya koguo waiga kuma gatatu kiumia giki ni mukorwo mugika ati na mugathio wodi let me ask you wonaga bursary ate ni kindu kiega igiaria ta economist na njario uma Kamau bursary ni kindu kiega no bado ni kindu kireha kaundu getagwo slave mentality kuga ati mundu ucio riu mungikorwo mwina mutongoria muru to matikiaga ati ndangikuhe bursary tondu amuthurire ati aheanaga bursary akamihudira tari nio mathukagia nginya ritwa ria bursary to mundu ucio ahuthagira bursary kuika na uteti nona no nie ngauga atiriri akorwo thirikari no ikorwo serious na makorwo makienda guteithia andu tondu riu gukoraga na no jarie kaundu gaka hurwo muno no ndikwa kwaria uma Kamau ukoraga MP ni araheana bursary MCA ni araheana bursary governor nake na ciake na hena ingi cikorwo cia thirikari anga cia foundation iriku ugakora heana andu women rep no araheana bursary ona kene heanaga no makorwo nacio riu ukona atiriri tariu bursary ici ciothe ugukora he andu aria metagwo njuhiga cia siasa mundu akorwo ena network ya andu ayothe koguo ni aroya bursary MCA ya MP ya women rep ya governor na ya thirikari bado ena ithano na njuhiga icia siasa ri huri ni andu unique muno tondu ukoraga nake ni acanurite nginya muka kamwira wethi register constituency no we mwiki akura wa Rangata tariu haria South B na South C turiganetie na mushimio gwitwo Njarangu mutumia akoera kura Rangata muthuri akoera ku Starehe riu ni arakuwa bursary icio ciothe cia mwono uyu nake ni ara riu ni matuire tare ka biashara unaona
no he mundu uria genuine muthini utai na connection cia gisiasa mundu ucio ndoe nginya MCA no niguo mundu ucio ndarateithika na ciana ciake itirateithika koguo kono thirikari no ihote guikara thi mathondeke mubango mwega andu a basari ici ciothe guthie ciekiro kiondo kimwe andu maheo free education ikoro free education handu tondu na wahe gutiaga ungumania ni ngwaria ma ona wahe mutongoria uyu MCA wahe MP ugikorwo gwina atongoria uru no rakora amwe no maraiya mbia icio koguo he mbia nyingi muno irorera go gatakatini reke tuke Gikomba kwina andu a biashara marari kuna president na kiumia githuru na president aranira arauga Gikomba ni gwa thirikari we wari ku by the way muheji tondu atongoria Nairobi no mathite State House na andu a biashara kuna muthamaki ni muthamaki tondu na tina uru Kamau na ti uteti ni toigira uguo ni twathire maita maingi ni twathire maita ta meri State House gugithikiriria uria plena ni onire bica icio ende metirwo twetirwo nginya andu a Jubilee tugithie na ndendire muno gugithie ukiuga mundu ule wagithurwo ri ni athurwo na ni twetikira ni twahotwo reke ngithikiriria bangi iria ate andokwa na andu a biashara na Rigathi wa Gachagua eta deputy president ya andu a biashara makimuhe mateta macio mothe no makinya he president maundu macio mothe makihurirwo iguru gutiri ndu ekikire haya ithuĩ twetwo kũrĩa State House twatwara mateta maitũ ni amathikĩrĩire na mamwe ma maundu macio mothe arairanagira mothe nimo niĩ ndathire ngĩgira iguru na ngĩandĩka memorandum maundu ma thoko cia marigiti maundu ma Gikomba maundu ma thoko nyingĩ muno ta he thoko ya tsunami ya Muthurwa turabatara ciothe cikorwo ci gazette na ciheo mataitũ macio no rĩu ũhoro ũyũ wa kuga atĩ nĩ ngũcoka kuo no mundu agitura akuhenagia na no rathi ukamurumirira nie ndaigwo mau ni maheni na nginya thaa ici maundu macio matiri mekika niho twarikanirie ndingikorwo ndina ihinda riu ria guthia State House guthikiriria maheni naguo ngajia guthie kuu riria ngajia kuona ni araruta wira maundu maria andu acio matwara mateta mao ni mahingio to riu maundu ma nginya andu aria biashara a import na ke maundu maria mothe erire andu mothe ni maheni 3 years down the line gutiri undu areka na ni kaundu wakuga ni directive yakuga uhoro wakuga ni akuhe andu a Gikomba thoko heo title na public land ni wega ni kuga uguo na ni wega niguo tungienda no ni turabatara ona we mutongoria ugeka maundu na mubango ugetaga stakeholders andu makaria nigetha understand situation ya Gikomba situation ya Gikomba ti uga reciria ati no kere rucio nje kwira andu ngahanga ki no ina maundu maingi ina underlying factors nyingi muno na kateli nyingi muno cikoragwo ci koguo no nginya angetha uria angiuka aigire horo-ini ucio gatagati amenye wega no ti roadside declaration Gikomba ndungika uguo na niguo thina uria munene muno president ukoragwo naguo ona angiuka mucemania nake kama uha mwirete akuheika ngiri umwe akuheika ngiri magukwira iyo itangario kesho na riu nginya koinuka na mwihoko no ni rucio rutagakinya na riu arakuhe nginya kundu kwina andu ona riu atokite agaikara akamenya situation ya Gikomba ni wega koni akire na njira ciake cia gutuhe title niguo tungienda haya good ni mundu ro gutumite message iyo ri auma na guoya wa riri auma na guoya wa ati thirikari ndikauge ni aheana title icoke ingate andu yuke gwikira miako engi bas itari ya thoko tondu kau ni kaundu kamwe ka maundu maria marario tondu riu riri andu mamomoragirwo nginya guku rui kweragwo andu maramomorerwo nigetha makirwo affordable housing cia koko ukarigwa atiriri muramomorerwo mukiragwo ati ha he hazard ati ni urugo ikara hakuhi na rui magacoka makauga hau niho marenda guka gwaka makorofa na makorofa oria ui wega njira cia mai ungiuka wake nyumba nene mathina maingi muno ona gukira structure icio ciakitwo ne naguo haya riu mwago mushimo ngoda ugi horo agikuhe no ndu itakuritie wina ndeka igiri cia kwariria kinima kiu ugekirio kaundu karia ukwenda kumera he mundu uranegania haha ati ndirehaga andu a ODM no wega ndetikira inegane riu ati we Kamau wi moru muno ndurehaga andu a ODM rucini ni ngwanjia kumacaria na pole sana gikone kuhitiirie ni kwa kurehe andu a ODM mweshimwa Amos Mwago wake makia Jubilee ugo horo thank you muno Kamau na thank you no ndu wa kuhe kanya gaka njokie ngatho cia mwanya kuri Ngai ni ndu wa kuhe kamweke gaka kana kanya gaka ngoro gitongoria andu a Starehe na reke njuge Kamau
ni tukinyite handu twita andu aria maragia ruthiomi ruru tubatie gwicurania muno na kuiga interest cia andu aitu akirima mbere na tutige kugayukanio ni kaundu gethoni muno ati twita ruriri ruria rwina andu aingi bururi-ini wa Kenya ruriri ruria rurathime ni Ngai ati ni rurakorwo rukinyitira biashara na rurakorwo runyitite itemi nene muno thiini wa bururi uhoro wigi ukuria ati ni ithuĩ turakorwo tukigayukanio na mbeca nini atongoria tu makagurwo andu magakorwo ati magitumanira andu ao mahurane moragane andu magakorwo magika ciiko ta icio ati mundu no ahuthirwo ni mundu ungi akienda gukenia mundu ungi ati ahure andu ao nigetha akenie mundu ungi kaundu gatari kaiguikana ona ungerwa mutongoria wa bururi he mundu witagwo Gideon Moi ni aturite amukararitie muno no gutiri hindi ukaigua andu acio ni makuruhana to ni maheanite itio andu aya angi a icigo ici ingi ciothe ni maheanite itio na matura hamwe ona makararania siasa makararania siasa-ini makoragwo mario kindu kimwe no ithuĩ twikirite uthungi twita ruriri na ni turabatara nginya athuri aria makiuga ni athuri a kiama athuri a makanitha na athuri aria makihete gitio ngiariria andu akirima maige pride yao thi na igo ciuke thi andu mambe macire uhoro wigie interest ya ruriri rwitu rwa Gikuyu uria tungihota gukorwo tugiteithio ni thirikari ciothe iria cigoro ciuka na uria andu etu maguikara na thayo na andu uhoro uria andu etu mangihota kuheo thayo wa kuruta wira wa kuruta biashara andu etu ni andu mekeo meethagira muno no tutikaige tu interest tu twa kuguragwo na ciringi 2 ati mundu akendia ruriri twita andu akirima kau ni kaundu kamwe tubatie kurega nako tubatie kuheo gitio nundu wa kura citu tuheo gitio nundu wa wiruteri witu na tuheo gitio nginya nundu wa murugamo witu wa kurugama twita ruriri niga turugamie bururi uyu neguo asante thengio muno mushimo wago kuma kura Starehe tukinyie direct yo hau wacoka ndukigithania muno kuma tura-ini ni ngugeithania muno kuria Starehe na no nguthi na mbere kumarutira wira na ono shamba na kurugama na murugamo uria njui ungiteithia mbeu njethi ya Gen Z na uria ungiteithia ruriri rwitu tondu na no ndirakirongoria rucio rungi ni ngatongoria bururi uyu asante ni nguthi gweka thuthuria menye interest cia Mugikuyu uri cikoragwo ciriko niki na ki interest cianyu ni nguka guthuthuria na mundu ngimenya na wanjire tu hatire na thina interest cia Mugikuyu ne ire koreka tukinyie hau tuma na mwago mubunge wa Starehe Njoroge wa Githĩnji uka nigetha twarithia na mbere maundu make mucii tita guku kumago Muroro ucio wina